urabe nginya miaka 15 urakora mundu ni ingiririe na ngani we mamu wa nyuma imagine kuria ndoi tika kumenya erutanagiria keima arara gikomba ena maroni nginya macairo kwathia gehithite gicagi endirie kagombe gake na kamugunda tonu wahituka nigetha gutwara university we nawe goko keingirania na aria metagwo nyama kuhia ugatika ati urararia mamu wanyu atari toro akiriraga mamu wanyu wathire university agetagwo wigoti ni ugicokia thitango cia wici wa kiaine cia njuragano ni ugoro wigana atia ronire jaji akira mwanake umwe ahoe thijo mwanake ucio arabararega aracoka aragitikira nyina aramwirire atiriri ni ndikwenda uhoe urekeri tondu ni ngugeretio karema turago nyuaga njohi utwarite rehabilitation cia goro muno na woko gacokerera o mutugo uria ni ndio ngukwira we korero na ni kwagirire na wikare urenda kwagirire no ucio ndana makia ni urora makire ni muiretu arorio uthomaga university ko aragitariria arorio ni angi mwena wa university arauga hate na my boyfriend goko mamu aramuoneire hau mamu arorio niwe mwanake uyu ake muonire kona wewe ayona no makikinye katari uguruki wa ciana citu katari uguruki ona ne boyfriend yake ona nginya da ona mundu ugire atiriri we ukihoya nguo cia thiini mbeca cia nguo cia thiini boyfriend yaku ni arahoya mucokia atiri mutiri undu mungitarika ukagia nda mundu ugwitwa boyfriend ningi akawatigwo cukuru we ukainukia mwana no ni twitungaiya ro mahe ungitorere kengwe atiriri riu nginya tare mami ndaiguaga akiuga nyoka ndugacirie we muge muno ndugecirie ati we nwe wa mbere gutuika muiretu ati no wagimara riu waumira para ni wonwo riu ni ndiraigua ngamenya atiriri ni njui ugwati naruo ria mundu agicemania naruo no mwana wa kairetu thaici university ndungi mutara TikTok nyaratwaro out na ni marathie na help out my point ni that ikore ni atiriri ciana citu ni cithie ithome ni cithie na ti ithome igateithia ciari yao aca ni ithome igeteithie we thoma witeithie na waga maundu bare mangi mothe ri thoma ugeteithia waga maundu bare mangi mothe ri tiga kureka muciari ongerere meciria maku iguru ma maria mangi enamo ena ciana hihi nini ena biashara ena aciari yake areciria horo wao wethi uthome utigene na waganu uthome utigene na ngangi uthome utigene na njohi uthome utigene na bangi uthome muthuri ndatara mbeu njithi asante katiriri ikira rwimbo tondu riri ni matua wiragwo kuna sikio la kufa no ri mundu kwenda kuigua ri ni ai okay atikire ndoge ni akiigua akenda gukiigua Inooro shesheni hakuhe nawe.